Umuthi ni njui ni muthenya wa kieha muno thiini wa bururi wa Kenya ona nja wa Kenya tondu wa gikuo kia muini witu twendete muno witagwo Betty Bayo na tugakiuga poleni sana. It's very sad ni tondu ati muini ucio ni areketie kuhuruka na guku America andu ucio ni tuhutitie muno ithu tutandu a guku America, and we are sending our condolences kuri andu aitu othe aria mendete wini wa muini ucio witagwo Betty Bayo. Personally, I'm very much affected by that na tugakiuga poleni sana family yake, andu akuria Banana, andu akuria mwena wa Kiambu, aria tukurite na Betty Bayo, poleni sana ni tondu wa message yari gutukinyira guku. It's a very sad information. Now umuthi ndi guku mwena wa Richmond na ni ngatho muno Julius wake gocoka ithika muno makiria, and urajira sad here kukwanyu kwina kiha kingi muno. Gladys Maina thengi muno kaiga so sad indeed. Harun Deri to thengi muno makiria kaiga said hi, asanteni sana. Ni ndire guku Richmond na ndeto ya gora ndire guku Richmond, which is very sad, and of course we'll organize for that discussion tondu ni uhoro wa kiha muno makiria kuma kuri ithuothe tondu muini ucio na giturathima muno makiria. Elizabeth Jerry geitheka muno kaiga hello Jeremy kaiga thank you very much, asante sana. Guko gwitu ndirona ni thaa 5 na ndagika 5 tuguthia mwena wa Alabama twagitigwo ni ndege twakiuga ni tuguikara guku na njokie ngatho muno ni tondu wa Elizabeth Jerry, asante sana inyuothe, ngatho cia mwanya muno makiria, na we gonna keep praying for that family. Thaici ndina cucu haha twi gwa cucu etagwo riu ndagitari muitiririe maguta wa Jesu, na nikuo gwake turi ni gacai turanyua twakiuga tukingire haha to ni gwenda kumuonia uria nyamu ino igithiaga live, nake akimugeithia Dadama, thank you very much. So ndenda gukuonia uria urithia live nigetha githe ndona ni uri hota kuona riu andera marakwirorera haha live githe ndiramona taru eretwo Julius wake goco one Gladys Maina raimite New York wetagwo Harun Derito, Elizabeth Jerry. Riu we wathie live mari uri monaga hana ni urikaraga ukionaga wina andu igana marakwirorera haha na kaundu kau ni kega muno ithe ndukimageithie na we ndie kana ukumenyete muini ucio witu ni ahurukite kana waciguira haha ndakordona riu tiwe okiri haha ndukimageithie na wamona hau ukamageithia wamona magikwandikira ukamageithia basi mwathani arogocwo ani ndamugeithia rucine rwo muthi thini wa mwathani muriega ni honokete Jesu ni mwathani. Karibuni ni tondu Ngai ni atwikite wega. Riu muthi ndireta riu muthi ni njenjeirio ritwa ni Ngai tondu no cenjagiria andu maritwa ni tondu hindi wengi ndiretagwo muranjitaga cucu wini, no muthenya wa umuthi Ngai ni araheire ritwa rieru kuma muthenya wa Jumamothi ni tondu ndiretwo evangelist mwathani arogocwo ndagitari Wini wa Ngari Njoroge. Maundu macio mothe ni kiugo kia Ngai kinjiraga ati niwe Ngai uheithagia andu maritwa manene. Koguo ndire ndakoma muthenya umwe ngeciria ati maundu ta macio mwathani anjikire muthenya wa Jumamothi no mangore nie na muturire wakwa. Ndaneyuria ni tondu Ngai ananyonia kana nanjaria matuku maingi ndi Kenya withini wakwa wa uhonokio tondu kinya hau nginyete mwaka wa 50 kuma hĩndĩ Jesu anjĩtire ũthamaki-inĩ wake na nĩ akoretwo akĩhe promises nyingĩ na kũnjĩra nĩ ngahunjia thĩ yothe, no nderora ndũrĩte mũgũnda ngĩrĩma na ngakorwo itarĩ na kĩrĩgĩo kĩa ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, ngagegio na ngamakio nĩ Ngai. No muthenya wa umuthi ndina ngatho tondu maundu maria Ngai eranĩire. Ngai we oigaga na ũndũ wa ciugo ciake thĩinĩ wa Thaburi 18 ati kuri aria ehokeku nake nĩonanagia nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio we ũtũraga ũtuĩte Ngai mwĩhoko na hinya waku. Menya ona kũrĩ maundu marituha ona kugie nduma kana kugie maundu maria monanagia ta gutari handu ngikira. Mwathani arogocwo ni kuri muthenya ukaga we ucio witagwo Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu, we waturite na Israeli. Kiugo giake kimakagia thĩinĩ wa Isaia 52 muthenya umwe akira andu acio ake a Israeli akimera ati mendirio aciari ao mendirio ni tondu wa mahetia mao, no mendirio o uguo tu hatari thogora marutĩirwo. Kiugo kiu ni kingenagia tondu kinjiraga Ngai akiuga riu ni hindi ngukira ni tondu mwendirio o uguo tuhu nigetha njuke ona ni ndimukombore o uguo tuhu. Mwathani arogocwo ni undu ucio muthenya wa umuthi ona ngereire karugendo ga miaka iyo
ndethini wa kirigiriro giki kana uthamaki wa Ngai ati muthenya wa kuohorwo ni urakinyire ni tondu tukoragwo tandu mohetwo Mwathani arogocwo nikio muini wa rwimbo oigire ati thutha wa nduma ni utheri munene ucio utheri ni umurikiire na nie ngakena na ngakena ngico ndanatura ndungatagira kuri we miaka ngiri no ta muthenya umwe agiuka kuhingia irikaniro ciake ni ahingirie kirikaniro kiu anjirire tondu ni anjirie ni nguhunjia thi yothe ni arokire kuhura muhuri na arahe mathaita makumagara kuria guothe angienda kunduma Mwathani arogocwo ni undu ucio onawe ungikorwo wina undu winaguo kana ungikorwo wina kiungano ungienda riu ni tondu Ngai ni araheire marua Mwathani arogocwo riu ni ritwa nirio riu ndakwira Mwathani arogocwo na YouTube iria Ngai araheire iretwo Redeemed Rehoboth International Ministries Mwathani arogocwo ni undu ucio Ngai arogocwo na bado ndiri orungu rwa kiruru gia Kenya diaspora tondu wa mbere mundu ndaringithagia murango Mwathani arogocwo akiuma haria akoretwo akiuma Ngai aroturathima amen ucio etagwo Soso Wini na twigo wake by the way reke njokie kanyemero gaka hani hindi turaria something called mutungo icio no atigirwo kiria mutungo we ni uria mutungo cione agwe ha wako haria tugucenjania andu aitu mutungo ni ari maga mutungo kujikare haraihu twi ha ni muragitwo na andu aitu jogokeria kamera yo na haha riu no menya wira tu urutaga oguo nioka okio oguo weroka thengio muno asante sana nyambe ngeithia andu aitu thengio muno inyuothe muri hau na ninjui ni muratuigua wega muno twina Soso guku America mugaga tutiko mitungo uu ni mutu mutungo yeni mutungo de maiga ati haiku America muri yake tuli ya mitungo na ni tukuria we tageria kuria kare anatari kuria kanini kare kanini ya kanita anatakena sama dire fani wa mitungo muno no ni ngukiria uyo tondu tukire uko kwa Soso na ni kwega muno riu andu aitu ri turuga atiriri twina kiha muno kundu wa muini witu witagwo Betty Bayo gututigana ni gwika show I'll be able to concentrate more on that because Odosho ni personally ni ohuteti na njira nene muno because Betty Bayo ndikimwe kwa miaka mingi muno tugikurira kuria mwena wa Kiambu twagithia kanitha imwe kuria kwa Bishop Gachara Kiambu oekaine na toekaine kuma hau ikimenyekana na riu Ngai akoretwa muigite handu iguru muno ni ndiroi kurwara gwake actually unfortunately but gikuyu yake ni gitunyita na njira yake mako kingi muno na Soso uratuona haha nake riu ni ndagitari na ena YouTube yake actually no githitha is YouTube ni whether YouTube reita Redeemed Rehoboth International Ministry na hau niho aliuka kumwariria o hindi na ndiramwira ni guthondeka nginya group ya WhatsApp nigetha gikono wende ku join group ya WhatsApp nigetha okorwo wina Soso wanyu uhoyaga na hau na ni Soso wanyu ni muhoi na akoragwo hi na hau North Carolina akoragwo guku Seattle turenda kwanjiriria movement ya Soso aria mathaithanagirira ciana ciao guku America na riu tondu makiri na mutongoria wao haha ri urarega mamu wanyu aingire group yo niki kwekorwo guku America na hi ni ukuona video no waranirie na Soso Wini namba yaku ni 804 385 6017 6017 0 atoiga ni 804 385 6017 iyo ni namba ya ndagitari haha no mwaranirie nake nigetha group ya guthondeka ya WhatsApp no muingire hau nigetha riria muri samanagia group haha YouTube ine kana Facebook ine mukihoera bururi mukihoera ciana cianyu ta ithue it's gonna be very very good na nie personally I'm supporting this nigetha tondu Soso ni endete muno kuhunjia na ni endete muno kwaria horo wa Ngai agakoragwo na ihinda riu riega ria kwaria ndeto icio mwi hamwe mumunyitiriire either way Saudi Arabia either way Netherlands either way France either way Germany it is still possible gukora mukinyitanira na Soso Wini kanate niguo yeni niguo karibuni kana mubango ni uriku asa no cio wa gutungatira Ngai yeni yeah na ndo kuria Gachura mundu wanyu hao mwamutumire guku Soso Wini riu turamucokeria ndagitari
Ucio nĩ mũndũ mwega na tucokerie Theophilus Theological University ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũkũ-recognize na Bishop Baraka thengiũ mũno wĩ kũrĩa mwena wa Kenya ngatho nyingĩ mũno makĩria Grace Gati anjĩra ngũgeithie mũno ndagĩtarĩ ndageithĩka ndĩramuona harĩa Gladys Maina auga atĩ hau nĩ hega biũ na iga nĩ gũkũrehera atumia karũndo amen twĩna African Kid raiga ekuo mũno ndĩrona andũ aingĩ mũno harĩa na andũ gũkũ by the way Richmond mũcokerie ngatho he kaũndũ karahapenire mũthenya wa ira ndĩrakenire mũno atumia matongoretio nĩ Lydia Kanyugi na mũndũ wĩtagwo Martha Decorator na mũndũ wĩtagwo Nancy wa Gĩtatĩ na mũndũ wĩtagwo Shiro Witũ na mũndũ wĩtagwo Maseblay no gĩtũraĩ nake twaĩ na atumia ta atano ũguo na ndamenya Esquin ndũnoka no gũgĩtũma indo ciaku tũrathire maratũgũrĩra ndina andũ tũrarĩire thamaki nyingi ndirigĩte kũrĩa thamaki ndarĩire thamaki njega mũno maracoka maranjũria atĩrĩrĩ andũ arĩa a IDP ũhoro wao atĩa ndamenya andũ a IDP no tũramateithia na marauga nĩ megwakĩra mũndũ ũmwe kanyũmba amen koguo rĩ marauga nĩ megwakĩra mũndũ ũmwe kanyũmba na to ũguo marauga kwanja indo nĩ mararutire cia gũthiĩ gũteithia mũndũ ũcio ũmwe kũrĩa mwena wa Naikuru na kũu Nyahururu kũnjokeria andũ a Richmond ngatho na arĩa othe mũreyumĩririe gũka gũsupport cũcũ gũkũ mwena wa Richmond ngatho cia mwanya mũtongoretio nĩ Bishop Njoroge tungatĩri othe gũkũ Pastor Kimemia akina Pastor Kiromo akina Apostle ũyũ wĩtagwo Mũkuria thengiũ mũno inyuothe na arĩa angĩ othe itangĩririkana Bishop Mũkuria na acio angĩ othe tuge Ngai amũrathime mũno makĩria ithuĩ tũngiuga atĩa gũcokeria Ngai ngatho mcokerie Ngai ngatho na Ngai amarathime na amaramĩrie mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ arĩa na inyuĩ mũrandũmĩte kuma kũrĩa mwena wa KDA mũtongoretio nĩ akina Salome Gĩcũkĩ andũ ta Lucy Maina ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa support yanyu ya kũnyitĩrĩra cũcũ we had a very good time na rĩu na tũkĩmũtia gũkũ ithuĩ twamũtigĩta ndagĩtarĩ akina Virginia mũrĩmi mwĩ kũrĩa mwena wa California thengiũ mũno Reverend Lydia wa Kamau thengiũ mũno makĩria ona Bishop Meshoke inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno Ngai amwĩke maũndũ mega ithuĩ rekei tũrĩe mĩtungo na cũcũ wenda kũnyitanĩra na cũcũ nĩ ndakwĩrwo rĩngĩ namba yake nĩ 804 385 6017 ũngenda akũingĩria WhatsApp group yake ya mahoya ya movement ya atumia arĩa akũrũ gũkũ kana athuri arĩa akũrũ me gũkũ mwena wa America arĩa merenda gwĩtũrĩra harĩ Ngai I think that will be the next big movement in this country so ũkorwo ĩ movement ĩrĩa nene mũno tondũ nĩ atumia rĩrĩa matigĩirwo twana marore twana kwao mũrabatara handũ mũracemania mũgacenjania meciria na I think niĩ wandamarĩ tondũ kĩrĩ mũndũ rĩngĩ wĩna mĩhang'o mĩingĩ no njae gũkorwo na kahinda kau no cũcũ tondũ egũkũ mahinda marĩ mothe nĩ gũkorwo arĩ kĩrathimo kũrĩ inyuĩ kana tiguo amen nĩguo ĩni athaici nĩ twakena mũno mũrathimwo mũno na tũgĩkinyia hau for now but ngĩcoka kũrĩa gwitũ mwena wa Birmingham Ngai amũrathime na andũ a kũrĩa mwena wa California nĩ tũroka gwĩcira weekend na tũgũkorwo California thank you Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ wa ũhiki wa my sister mũirĩtu wake etagwo Lucy Maina thengiũ mũno thank you gĩthia gĩkũrĩa gwatigia kũina albamu ona ũkore kũina nyĩmbo cia ibuku ĩni ũine ona ũkorwo no igĩrĩ cia ibuku njoke nguoye video haha ũhane mũndũ ũgwĩtwo cũcũ wa Kambo rĩu nĩgetha ũkĩhunjia harĩa rĩ ũgekĩra rwĩmbo rwaku ũkĩga rwĩmbo rũu rũraingĩra rũinĩtwo nĩ cũcũ Winnie rwĩtagwo Jesũ mũtharaba-inĩ aiya ndũretĩkia no ũine taina rwĩmbo rũmwe mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩ woheagwo thũmbĩ arĩkia kũtana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhuhi wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuha rĩera-inĩ na ciothe na igũrũ
na igakunjwo ciere ũthiũ-inĩ wa Jehova na warĩa marutaga mawĩra matũ ngoria nĩ kĩmako na ũthiũ-inĩ wa Mwathani na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ nĩ njerũ ya gĩkeno kũrĩa tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tukagocaga Jesu mũnene wa thayũ. Amen. Thank you. Andũ aitũ reke twaranĩrie. Ndũngiuga tondũ nĩwagĩa accident ndũgakuo nĩ ngari. In fact mũndũ agũthwo nĩ ngari atwaragwo no ingĩ thibitarĩ na no ngari ĩyo ĩngĩkamũruta thibitarĩ.